kahũa kuma ithĩi ithatũ iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya Gĩkanda nĩ macongoiranirie mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ yao na muoroto wa gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Arĩmi amwe a gĩthĩi kĩa Ndarũ-inĩ makoretwo makĩenda kwĩrũgamĩrĩra o ene matigane na ithĩi cia Gacatha na Kangoco iria ithondekete thothaitĩ ĩyo. Arĩmi arĩa marenda gwatũkana makaheana itũmi ciao, kĩrĩa kĩnene kĩrĩ atĩ mateta mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Kwĩyahũra nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ tũkoretwo na mateta maingĩ mũno tũrarehe thĩinĩ wa society makaga kwamũkĩrwo nĩ chairman. Ta ciana ithatũ wonie kana kamwe we tigaku ona tũtũ tũngĩona no tũkwagĩre kĩ gĩtĩo na nĩkĩo tũrehera tondũ nĩ waigua mbere mbere twarehe chairman ũcio mathire gũthuranĩra kwa mũndũ mũciĩ o mbere nĩ mamba matuonia ithuĩ tũtirĩ ciana cia nyina ũmwe ithatũ. No kwĩna arĩa marenda gĩthĩi kĩu gĩikare o thothaitĩ-inĩ ĩyo nao makiuga kwĩyeheria nĩ gũkũmatwara hathara. Rĩu ũhoro wa gwatũkana nĩ tuona kwĩna danger tondũ andũ arĩa marauga tũ split kana twatũkane nĩ andũ very few na nĩ mathomo nĩ andũ 58 na arĩa mararegire ndĩmatongoretie twĩ andũ 79 na twarĩkia gwatũkana nĩ tũrona kwĩna danger tondũ ithĩi ici nĩ ikũhingwo. No nao arĩmi a kuma ithĩi icio ingĩ makauga kwĩyeheria gwa gĩthĩi kĩmwe nĩ gĩgũthararia thothaitĩ. Tũikare o ũguo tũrĩ factory cigana factory ithatũ tondũ nĩ tũĩ ĩmwe ĩngĩyeheria ndĩngĩhota kwĩiga nĩ ũndũ wa kiro iria ĩkoragwo nacio. Thothaitĩ ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrĩha wega mũno kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ta mwaka ũyũ arĩmi a Ndarũ-inĩ nĩo mararĩhĩtwo goro mũno Nyĩrĩ thutha wa kwamũkĩra ciringi 98 harĩ o kiro. Arĩmi a kahũa ta gaka no mage gũkorwo magĩteithĩka angĩkorwo ngucanio na ngũĩ icio ikoretwo ithĩi-inĩ na thothaitĩ-inĩ cia kahũa citigũkorwo igĩthira. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.